nyumba-inĩ ĩno Ngai wa matu-inĩ nĩ kũrĩ mũtumia ũtigĩte ciana ciake. Ndagũthaitha ũtonye ngoro-inĩ ya ciana icio ciake nĩgetha ũcihe thayũ. Ona andũ arĩa gũkũ Mwathani mokire ona mena ruo rwa gũtigwo nĩ andũ ao, nĩ tũkwenda Mwathani ona kũneana bamĩrĩ ya Karango moko-inĩ maku. Hĩndĩ ĩno macokete magakorwo nĩ mũtino wa gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyina Kagema, thutha wa mĩeri ĩngĩ ĩtatũ gũtigwo nĩ mũrũ wao ũrĩa mũkũrũ. Ngai ndagũthaitha tonya ngoro-inĩ ya mami wao nĩgetha ũmũhe thayũ. Tonya ngoro-inĩ ya ciana icio nĩgetha ũcihe thayũ. Tonya ngoro-inĩ ya mũtumia na mwana wa mũndũ ũcio nĩgetha ũmahe thayũ. Ndagũthaithĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ manoka gũkũ na makenyihĩria maguta maya, nyitĩrĩra mũciĩ ũcio. Ndagũthaitha Ngai wa matu-inĩ, agĩkorwo nyũmba ĩno nĩ kũrĩ mũndũ ũkometie mũndũ thibitarĩ, ndagũthaitha Ngai wa matu-inĩ thimũ ĩrĩa ekwamũkĩra, reke the next mobile call nĩ ĩkorwo nĩ thimũ ya gĩkeno. Nĩerwo ng'ania wanyu nĩokĩra, nĩerwo ng'ania wanyu nĩ arahũka, nĩerwo ng'ania wanyu rĩu nĩ aretwara, nĩerwo ng'ania wanyu na nĩanjirie kũrĩa. Ngai cokia gĩkeno ngoro-inĩ cia andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũndũ wa mũthia ngũhoera nyũmba-inĩ ĩno Ngai nĩ mũndũ wothe ũrekereire kũrekia mwĩhoko wake. Nĩ kũrĩ andũ Mwathani metereire mandĩkwo mawĩra, nĩ kũrĩ andũ Ngai merĩirwo maũndũ mega na makona hena ũndũ mwega ũroka. Matanarekia mwĩhoko tũma maũndũ maku makinyanĩre. Matanakinya gũkua ngoro Ngai mateithie. Matanakinya kũrekereria harĩa manyitĩrĩire mwĩhoko Ngai ũromaririkana. Ngai witũ ndagũthaitha ũmanyitĩrĩre. Nĩ njũĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ tũrerorerwo nĩ andũ makiri ma andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ na angĩ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa moimagarire magĩthiĩ gwetha wariĩ tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ wakunderire. O bũrũri ũrĩa wothe mũndũ ũcio arĩ, nĩ ndamũthaithanĩrĩra kũrĩ we Ngai nĩgetha ũmateithie. Nĩ kũrĩ ciana citũ Mwathani cikaraga mabũrũri ona marĩa marũagwo mũno. Nĩ kũrĩ ciana citũ cikaraga mabũrũri marĩa bomu itonagwo tarĩ kĩndũ gĩa kũguoyohia mũndũ. Ndagũthaitha Ngai wa matu-inĩ ũtukũ na mũthenya, ririkana o mathire gũcaria ona kũrĩ ũgwati ũmahe. Ngai witũ ũmateithie na wĩra ũrĩa marutaga ũgacĩre. Ngai witũ nĩ kũrĩ na marutaga mawĩra maritũ ona mangĩ ma gũthiĩ ng'endo ndaya, o magethera bamĩrĩ ciao na aciari ao arĩa matigire bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ona angĩ nĩ matigire ciana ciao magĩciĩra ciana ciakwa ũmĩrĩriai na mũkirĩrĩrie, rekei nyumagare ngethe nĩgetha tũtikoragwo nĩ ũkĩa. Ngai ndagũthaitha ona me mabũrũri ma nanja marerere ciana ciao, ona me mabũrũri ma nanja maikarĩrie ciana ciao. Nĩ ndĩmahoyagĩra atĩ magacoka bũrũri ũyũ marĩ muoyo, na nĩ tũkenaga rĩrĩa tuona macoketie marĩ muoyo. Nĩ twathaithanĩrĩra ngoro ciao. Gĩtũrathime Ngai na makĩria ũtũmbĩre ngoro ĩkũhota gũgweterera na ngoro ĩkũhota gũkwĩhoka. Tũkwĩhoke thĩinĩ wa kĩmera ona rĩrĩa tũkoima nja wa kĩmera. Nĩ tũrorete Mwathani kũingĩra kiumia-inĩ kĩerũ. Ndahoera andũ aya matonya kiumia-inĩ kĩerũ kĩna kĩrathimo. Ona Minister Lucy agĩcoka Jerumani, twamũhoera thabarĩ ĩihũrĩtwo nĩwe, twamũhoera ndege ĩihũrĩte thayũ, na rĩrĩa agakinya bũrũri ũcio na twĩre nĩ akinya arĩ na thayũ, acemania na arata andũ ao ona ciana ciake. Nĩ tũgatĩĩa rĩĩtwa rĩaku mũno. Menyerere Ngai wa matu-inĩ no mũikarie. Nĩ tũkwenda kũhoera Gĩtonga, nĩ tũĩ atigĩtie o thikũ nini nĩgetha acoke bũrũri wa Amerika. Ngai witũ nĩ tũramenya araumire thabarĩ o yothe oke ang'etie mami wao, nĩ tondũ wa gũte mahinda make macio mothe na mbeca, agekĩra mũciari mbere oke amuone mahinda-inĩ maya arakũrĩrĩra. Twahoera Gĩtonga kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na mũciari ũcio, agĩcoka bũrũri wa Amerika. Ngai mũgĩe mbere, na wona makinya mabũrũri-inĩ macio macemania na andũ mekũmarathima nĩgetha nawe Ngai ũmarathima. Ũkĩingĩra kiumia kĩerũ, ndarathĩrĩria andũ aya Ngai mathiĩ kiumia kĩna kĩrathimo. Ndathĩrĩria andũ aya matonye kiumia kĩna mbeca. Ndathĩrĩria andũ aya matonye kiumia kĩrĩ na thayũ. Ndathĩrĩria andũ aya matonye kiumia kĩna irio ona gĩa kwĩhumba. Ndathĩrĩria andũ aya matonye kiumia kĩna andũ mekũmanyita guoko, arĩa matumanĩirwo na mamonia handũ hena ũtheri. Ngai wa matu-inĩ mahe kiumia gĩthaka, no mahe kiumia gĩgũcenjia mĩtũrĩre yao. Arĩa makoragwo na matuka marathime, arĩa marĩmaga nĩ marathimwo, arĩa marĩithagia nĩ marathimwo, arĩa mandĩkĩtwo mawĩra nĩ marathimwo. Na ithuĩ tũgũtungataga Ngai twerekereria moko-inĩ maku, nĩgetha ũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere na gũtungata andũ aku, na makĩria ũhe thayũ ngoro citũ. Gĩtwĩke wega tondũ nĩ ũtwendete. Ndagũthaitha Ngai witũ tondũ nĩ gũthaithwo thaithagwo ti gwathwo, nĩgetha ũthikĩrĩrie. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Amen and amen. Geithia mundu mwire ne koinuka riu. Mwire ne koinuka riu. Mwire no tutanainuka. Mwire racuria maitho. Urore kigongona iguru. Ndumwire uguo racuria maitho. Urore kigongona iguru. Wone hena keki. Amurie ni uraigua to koinuka. Nini ndiramenya young parents and igora mucokanirie moko uguo ika moko uguo ura wega nigetha njoke uria ukuhura niguo gutuma ngwire ni atarenda kuga ika moko maku uguo ura ruhiru wega ruhiru twahurira young parents Hamakai young parents othe guoko iguru hi young parents hi kapogo damu tumire mugieho ndaugira hamuna riuga kapogo damu iresiko amutongoragia tondu andu acio riuga maretwa young uguo mena twana na mesie menini marecokaniriirie na maratugurira mbero 40 cia mutu na nigwenda na ihenya Reverend Joy akirenga keki na nikio gwenda wona keki ino korwo no kuhoteka yuka haha thi kindu kiega ta kiria mutugo-ini wa Bishop Ben gitiga gukuraya na andu ake kienda gukimakuhiririe ndungu nawe obange nigetha irio icio ciuke haha na irio cio muthi tukuhe akuru atheri tondu niguo urari wendi wa young parents ati nigetha magae kirathimo kiria kiumanaga na aciari aitu aria akuru uguo ni kwenda gwitikiria andu aria akuru othe nio tukuhe irio mairungu aria othe akuru nigetha twarikia atumia mucemanie nao yuthi ni mugucemania kuria horo tonderwo ni mugucemania nigetha mwibange na kuoguo tondu Joy wa gathungu mugure wa gathungu arareka keki hamwe na andu aria akuru wa ng'endo na Mr. Charles riu ni ukinyite 6 and above ona we turakuhe mutu umuthi tutirakuhe tondu ri turakuhe tondu ni ukinyitie miaka ya kuheagwo toria watho wa kanitha uyu ugite mundu anakinya miaka 40 ona Chris wa UK oka guku ni arakinyirie 60 ni arinuka na mutu koguo andu aria akuru nio tukuhe irio na yuthi macemania haria nja na watumia aricemania haria na koguo ni gwenda tuwe kirathimo nigetha tuwe kirathimo tuguka haha na airungu atubangire akuru aitu nigetha tumahe irio mainuke nacio na umatuhe kirathimo geithia mundu mwire atiriri mwire tutimenyerete kumirio thaici ndu mwire umuthi ni taumirio tene mwire atiriri mathaa macio mangi matigara ungindwara handu no ngene mwire ni wikaire undu murie he undu wikaire murie wega he undu wikaire riu thina wanyu uramuriria na ari o kou nduthi haria ari murie wega he undu wikaire murie umekaa namna mzuri amen damas amen Ngai witũ aromũhe kiumia kiega kiumia kina ũhotani kiumia kina thayũ na kiumia mũgũtũngio mũnyaka he mũrata wakwa wĩtagwo Sam Giggs akoragwo kũrĩa bũrũri wa United Kingdom na Sam Giggs nĩ atũmĩra John 2,000 atĩ wa Kamau arutĩrwo bomu wa Kamau arutĩrwo uguo wa Kamau John okĩte hau akonengere 2,000 ciauma o rũraya nigetha akũrutĩre bomu ona niĩ no ũkĩũĩ no ndĩgũbanga ingĩkuona gũkũ nĩmenyaga mũno ti kanitha
Ni penyaga itio no kama uri penya muno. Tikitomo. Tagia kuria. Amen. Nyita guko kwa mundu mwire ni ndainuka. Mwena tondu ndona thotarenda tuthie handu turumanire. Muritwe ni pio tari kane ni utaroria kandi nacio. Mwire na ni gukwira ciugo ici. Murata tigwo uhoro ndukaigwe urungoro watigana mbere tigoro murata tigwo uhoro Ngai enda neturia nana Ngai enda neturia nana watigana mbere tigoro murata. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Munyitagwo kwa mwire unyitaga wega na githungu na gikuyu mwire riu naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen. Ciana cia ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ cia kwĩũmbĩra kwĩrĩithĩria ona kwĩinũkĩria Ngai ũcio aromũmenyerera. Ngai ũcio wathaga riũa riumĩre nĩgetha rĩkeheria nduma na hwaĩ-inĩ gwakinya agatha nduma ĩcoke na ĩkeheria ũtheri. Ngai ũcio wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho na iria rĩtikĩraga harĩa arĩcanĩire. Ngai ũcio aromũrũgamĩria ruo. Ngai ũcio aromũrũgamĩria kĩeha na areke gĩkeno gĩũke gĩthererũke mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Ngai ũcio ũroraga nyamũ iria irĩ gĩthaka agacihe gĩa kũrĩa agacihe wĩikaro na agatũma itũũre na igakinyia matukũ ona imwe igakũra nĩ ũkũrũ. Ngai ũcio aromũroraga. Ngai ũcio ũheaga nyoni gĩa kũrĩa na itirĩmaga itihandaga ona tigaga makũmbĩ. Ngai ũcio arothiĩ atuĩke ũteithio wanyu. Ngai ũcio ũmuonetie wa gwĩka arotũma ũndũ ũcio ũgacĩre. Aromũrĩkĩra nginyo cianyu na atua kũmumĩrĩria aromumĩrĩria waria-inĩ o ta ũrĩa ekĩire ithe wanyu Ibrahimu. Aromũtongoria na atua kũmumĩrĩria amumĩrĩria maũndũ-inĩ mega. Mwatua kũgĩa na kiumia gĩai na kiumia kĩiyũire kĩrathimo. Gĩai kiumia gĩgũcerwo nĩ andũ mena bata na inyuĩ. Cemaniai na moko mekũmwanĩrĩria moko mega na mamuonia kũrĩa ũtonga ũtigarĩire. Cemaniai na andũ mekũmũnyita nĩgetha rũciũ rwanyu rũkagĩrĩra. Ngai ũcio aromũtongoria. Ona mwahingũra matuka manyu favor ya Ngai nĩyambage kũingĩra mbere ona mawobici-inĩ manyu. Na inyuĩ mũrĩmaga heo ime rĩa matu-inĩ nĩgetha mũtikanage magetha. Naruo rũciaro rũrĩa mũciarĩte na nda cianyu Ngai arore karũgacĩre na ũtikamwĩkĩre gĩconoko-inĩ. O ta ũrĩa ciana ciĩragwo atĩ ihana mĩguĩ ĩũta-inĩ ya mũguĩmi mũũgĩ. Ciana cianyu iromũkenia. Athuri anyu maromwagĩrĩra. Atumia anyu marotuĩka a kĩrathimo. Na wona mwatua gũtukĩrĩrwo tukagĩrĩrwo imo gĩtara kĩrathimo. Moko manyu maronyita na matare nyingĩ. Thiĩi mũkone wega wa Ngai. Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Ngai ũcio werire Musa Harũni ambararia guoko agweta rĩtwa rĩake Ngai nĩ arĩmarathimaga. Ngai ũcio nĩwe ndambararia guoko ndagweta rĩtwa rĩake nĩgetha athiĩ amuone amũtongorie na amũhonagie. Ngai ũcio aromũteithia na kĩrĩa mũndũ erirĩirie aromũhe mahinda matarĩ gũthiĩ mũno. Ngai ũcio arĩ hamwe na inyuĩ. Thiĩi mumagane na mwatua kũnyita kĩrathimo. Muheo kĩrathimo gĩtekumwo thutha nĩ kĩeha nĩgetha mũtũũre mwendete Ngai ona mũkenda mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ona Roho Mũtheru kĩrogĩa gĩthiĩ na gĩikare hamwe na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Ekundongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa othe ndĩthiaga nĩ Jesũ ndongoragia. Nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku ũnyitĩte.
gĩtwa